Orere githurano kinene gitigite ta mĩeri na kĩanjĩrĩrie o mwaho wa ũteti ũrĩ ihenya-inĩ rĩa kũhuthũkania na mahinda kuha mũingĩ na wagatano kiumia gĩkĩ mbũtũ ya Azimio la Umoja hingũrĩte feji njerũ ya thabarĩ yacio rũgongo rwa Rift Valley yanjĩrĩirie na Iten Elgeyo Marakwet. Thutha wa kũgĩa na ndereti ya mwanya na aikari taũni-inĩ ya Iten, Odinga atigĩte kĩĩranĩro kĩa goro kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa gũkanamba gwĩkĩrĩra ũhoro wa ũgitĩri na njĩra ya kwĩtara na aici a mahiũ icigo-inĩ cia Kerio Valley arĩa matuire magagĩtie aikari. Hali ya hatari, hiyo hali ya kutokuwa na amani imeathiri maendeleo katika eneo hiyo zaidi mpaka leo. Ni pili ni kubadilisha hali ya maisha ya watu. Yani hakuna bandit ambaye anaitwa Pokot au Turkana au Marakwet au Tugen au Elgeyo. A bandit is a bandit. Odinga ugĩte nĩekĩte mathabu make wega na akamenya njĩra ĩrĩa arũmĩrĩire na ihenya rĩrĩa ragũthũka nĩ ikarehe ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Ni sababu mimi nasema nitaomba kura zenu wakati ikifika. Mko tayari? Mko tayari? Sasa wale ambao wanashindana na mimi mnawajua. Mnawajua. Sitaki kuongea juu yao. Mimi naongea juu yangu tu. Yale ambayo mimi nitafanya. Sawa sawa? Igũrũ wa ciĩranĩro ingĩ kĩhĩĩri, mbũtũ ya Azimio la Umoja nĩranĩire kũiga gĩcigo gĩkĩ mũhari-inĩ wa mbere mabata-inĩ ma ũrĩmi na ĩrĩ na mũbango wa kũrugũria iganda iria ciakuire na kwanjĩrĩria ingĩ njerũ. Thutha wake kũinĩkĩrĩria icera rĩake mwena wa Iten kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, mũtongoria wa Azimio la Umoja rĩu aroretie kambĩini ciake mwena wa Pokot ya ithũĩro kũrĩa erĩgĩrĩire gũtũngana na mũingĩ na kũmatarĩria mwerekera wake kana mũtaratara wake wa thirikari ĩrĩa atanyĩte kũmba. Ribotera Inoro TV kuma Iten kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.